wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere wĩkananithio nĩ kahinda ka mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩethetũ na gũtirĩ mũndũ wa makata ndĩritũ ihũra tondũ nĩ kwĩharĩria mwena ũrĩa wa Kĩmũrĩ tondũ Mike Njenga nĩ acokete rĩu koguo megũkorwo marĩ erĩ no reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Arĩmi makĩria ma 20,000 kuma wadi-inĩ ya Magutu gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma wa ndemu ĩrĩa ĩmaheaga maĩ kweywo na kuongerera maĩ na gĩkĩro kĩa 75 harĩ 100. Marikito wa mohoro gwĩtwo Martin Mũnene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mĩhang'o ya kweya ndemu ĩno ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa mũtaratara wa maĩ wa Magutu West. Mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya maĩ ya Magutu West Wilson Ndereba akiuga makoretwo makĩgerera ihinda iritũ mĩaka 3 thutha wa ndemu yao kũgĩa tĩri na kũnyihia gĩkĩro kĩa maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maĩ kũmakinyĩra na njĩra ngunderu. Nĩ twathĩnĩkaga mũno nĩ tondũ wa gwĩka atĩ gũtaha maĩ na gũtirĩ na maĩ nĩ mokire makahingwo no rĩu nĩ njũĩ kumania na ũmũthĩ nĩ tũgũteithĩka tondũ ona twahanda mboga twahanda nyanya tũtikũgĩa na mũndũ ũrĩũkaga gũtũhingĩra maĩ. Matthew Ngari nake akiuga mĩhang'o ya ũrĩmi nĩ ĩcokete na thĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo na ihinda iritũ rĩa gũthomithia ciana ciao nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩrĩa marutaga ũrĩmi-inĩ gũkundera. Tũkoretwo twĩna thĩna mũno